Gũkũ tũgũkaga field day ha Kisima na ithuĩ twĩtaga adventure. Adventure ithuĩ tũconcentrate na kũrĩma kanora. No twoka kũrĩma kanora rĩ, tũkiona no nginya tũkorwo twĩna kaũndũ tũrekĩra arĩmi. Gũkũ tũgĩũka na ũndũ wa kũritana arĩmi, kũmaruta ũrĩmi mwega, good agriculture practices. Tukambĩrĩria na ũndũ wohegie sustainability. Ũrĩa tũngĩkorwo na ũrĩmi wĩna uendelevu ũtũre. Warĩma ũmũthĩ, ũgacoka mwana waku akarĩma wega na nginya gacũgũ gagoka kũrĩma wega. Then tugacoka tukaruta na mũndũ ũhoro wa conservation agriculture. Twamaruta conservation agriculture rĩ, twĩna pillar ithatũ muhimu. Ũrĩa ũtekũ-disturb tĩri waku, ũrĩa ũgacoka ũrekererie all the manure marĩa makoragwo makĩrutwo mũgũnda, ũrekererie maikare mũgũnda. You leave the trash as much as possible. Tugacoka tukera mũndũ rĩu wĩmenyere ũndũ ũwegie crop rotation. Crop rotation rĩ, nĩ ũndũ ũracenjania mũmera na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũhote kweheria maria na tũrũe na mĩrimũ wega. On this crop rotation as the third pillar. Rĩu twoka na third pillar ya crop rotation rĩ, tuga introduce canola as one of the best iria ciĩ mechanizable, iria ũngĩhũthĩra macini 100%. Nĩkĩo tũroka na canola rĩu tũkamarehera aya marĩmaga ngano, mbari, andũ a mbembe, andũ arĩa mena mĩgũnda mĩnene. Mũndũ ũrona ndangĩthiĩ mũno on labor intensive, no ĩmũgie mũno. Andũ arĩa marenda kũhũthĩra machinery, canola is another option. Na market yayo nĩ ready, we buy everything, kĩrĩa gĩothe twakwĩra ũrĩme on contract nĩ tũkuoya. Then tũgũkorwo nayo mũgũnda step by step. Canola rĩ, nĩ mũmera ũhana matharũ. By the way, mawĩtaga matharũ. Ũhana sukuma. Na wauhanda nĩ brassica. Tondũ nĩ brassica rĩ, nĩ njega arĩ imera iria ciothe tũrĩmaga. It is the only one ĩngĩhota gũtuĩka mechanized na nĩ mũthemba wa mboga. No ndĩgethagwo ĩrĩ mboga, ĩgethagwo ĩrĩ mbegũ. Mũkarekereria ĩkoma, yakinya harĩa ĩgakinya threshold, ĩkagethwo na combine harvester, na no nginya no ũgethe na moko. So cereals ici ciana cereals nĩ oil crop. Icio nĩcio cirĩ hinya ciume maguta, na by product yayo rĩ, nĩ irio cia ng'ombe. Maguta maya mathondeketwo na very high standard, ĩtagwo cold pressed. Matuĩka cold pressed rĩ, matihĩtũkagio mwaki-inĩ, matiĩkĩragwo any chemical. It is purely original canola oil. Mahihinywo ũguo mauma maguta rĩ, hena by product yayo ĩgatigwo ĩtuĩke animal feed. So nĩ tũkinyĩte standard ya exporting, we can sell it to any market, to nĩ ISO standard qualified. Na mwĩti nĩgetha tũtikae gũkĩhĩngĩca andũ, maguta maya rĩ, hihi nĩ makũruga, nĩ ma ngari, kana nĩ makwĩhaka hihi nĩgetha tũkĩmenye, kana nĩ gateni gakĩgũthwo kĩrĩa karauma, ũndũ agũthe kĩrĩa aragũtha. Bwana kĩbiti ngĩngwĩre, andũ aitũ moĩ maguta cooking oil. Yes. Not canola oil. Yes. No ĩno nĩ cooking oil. Oh. Matigeterere kwĩrwo cooking fat. Yes. Rĩu tugaga oil. This is mahana oil. Mai. Majina naitwa Fred Mugita kutoka kampuni ya Simbacop. Yes. Kazi yetu ni kuuza matrakta. Trakta hizi za aina ya same. Tuko na branches tofauti tofauti. Kazi yetu ni kuwezesha mkulima kutayarisha shamba yake kuanzia mwanzo wa kutayarisha, kulimia, kupanda, kila kitu tunaingilia hapo. Watu wengi wanakuja wakifikiria wananunua cash. Yes. Uwe na pesa kwa mfuko ama umeficha pesa kwa nyumbani, lakini sio hivyo. Sisi tumepatana na financial institutions kama banks, wanawezesha hao wakulima kununua. Ni kweli. Wanawezesha kwa njia hii. Kwanza wewe unalipa 30%. Bank wanakulipia 70%. Hiyo 70% unawalipa na miaka 3 ama 4 kulingana na vile mtaelewana. Kwa hivyo imekuwa ni kitu rahisi. Siku hizi watu wanapata mashini zetu haraka sana. Sisi huwa tuko na trakta za mkulima mdogo mpaka ule mkulima mkubwa. Zetu zinaanzia horsepower, ile dogo ni 42 horsepower. Yes. Hii ni ule mkulima mdogo, kazi kidogo kidogo. Zinaenda mpaka ile kubwa sana tuko nayo ni 180 horsepower. Wow. Kwa hivyo wewe unakuja kulingana na mahitaji yako, unatueleza ya kwamba mimi nalima eka kadhaa, nataka kwenda kufanya kazi na hii, na sisi tunakuadvise ile tractor ambayo inaingiana na hiyo kazi yako. Today was the field day that was hosted by CGA, Cereal Growers Association, in partnership with Kisima Farm. And for us, we were in charge of the potatoes, which is one of our varieties. And right now we are doing the harvesting. So here, as you can see, we have the different varieties. Basically, these are the seeds. The seeds range from 2 months to 3 months in terms of planting, harvesting.
And then the dormancy is how long you can stay with the potatoes after we've harvested. So for this area, people who are, they have a fancy for this variety because it has a short tuber dormancy after harvest, which is 1 month. And they have a big market for it. But other than that, we have other varieties, which we classify them as a white variety, which is basically Panamera, Sagita, Taurus, Voyager, and Challenger. They are preferred because most of them are used for production, meaning chips and crisps. Mazao inalingana na variety moja kwa nyingine. Ingine itakupe tani 18 kama Sherekea na Panamera. Hizo zingine zitakupe 14 kama sasa Asante, Shangi na kadhalika kwa eka moja. Wakati nakuja kununua iko na bei tofauti ama zote ziko na bei moja? Zote ziko na bei moja. Ni bei moja. Yeah, na tunashukuru sana. Sijui ama mtaweza kukua na masomo mengine ambao mtaweza kuwa nao in near future ama ndio mwisho yake? Hapana, si mwisho yake. Hiyo ni kusema kufunga biashara. Kwa hivyo watu waendelee kuja kusoma. Ndio. Ocio mwite Sylvia wa kuma muciĩ ũyũ wa Kisima Farm na nĩ arĩkia gũtũtarĩria wega ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa waru na mũno Kisima Farm nĩ ũĩkaine na ũkorwo makĩendia mbegũ ĩrĩa certified hĩndĩ ya gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgũra mbegũ yaku na nĩ njũĩ andũ aingĩ makoragwo moĩ mbegũ ĩno ya Shangi na ona mbegũ iria ingĩ nyingĩ arĩmi nao nĩ marĩkia kwĩyumĩria na njĩra nene na to ũguo anania a indo ngũrani arĩa makoragwo mateithĩrĩirie thĩinĩ wa ũrĩmi nĩ marĩkia gũkorwo makĩonio ũrĩmi fata wa kumeumeria thĩinĩ wa cionanio ta ici ona ningĩ nĩ warĩkia kuonio macini iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhũthĩra rĩrĩa we wĩ mũrĩmi ũrakorwo ũkĩrĩma na to ũguo arĩmi kuma Nyandarua arĩmi kuma Meru arĩmi kuma Mombasa othe mekinyirie nĩ ũndũ wa gũka gũthoma ithuĩ na ithuĩ tũkiuge atĩ tiga tũcokie ngatho cia mwanya we twakorwo tũrĩ o nawe o kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩa kinya rĩa kuga twĩrĩganwo nginya kiumia gĩũkĩte njĩta kĩmiti wa Gĩtaũ tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi twaririe rĩu gũkũ rĩu nĩ nyume na waru thiĩ ngĩhandaga Shangi Asante, Sherekea, Panamera, Unica, Dachi Robin. Leo ndari onenda nĩ ngamenya nĩ kĩrĩa kĩandeire mwathani Taurus gani ingine Sagita Voyager marĩtwa mahana rĩtwa rĩa kĩrĩa kĩ China Challenger is thengio mũthuri ĩno nĩ Voyager na ĩno nĩ Farida nĩ gani ingine hilo pale dance haya basi leo haga ndakua waru ya tesi othe twacemania nawe ngagũtheca waru rĩu niĩ ndathi gũkũria ici ciothe twaririe ndathiĩ